Mama alielezea kwamba kuna mahali huyu msichana ambaye uko kwa studio kuna plot mahali walikuwa naishi. Watoto wanakuja kuita huyu jina ya huyo Valerie, wanamuita Vaida, wanamuita Valerie, ule mwingine ule mwingine sasa nilisikia anaitwa Sheridan. Haya. Na ili ni ombi la huyu mama ambaye yuko hapa kwa studio. Kama wewe ndio mwenye mtoto anaitwa Sheridan, wewe na uko na uhakika ni mtoto wako, ni vizuri mkutane ili tuweze kuhakikisha huyo mtoto ni wako. Kama wewe unajiamini huyo mtoto ni wako, ni tafadhali uweze kujitokeza, kwa maana msipojitokeza huyu mama akona haki ya kufanya mkuwe tracked down, mletwe ili sasa kama kuna any doubt ishe. Si ni ukweli? Ni ukweli. Ama wewe Valerie unaweza sema nini? Hivyo tu. Si ndio huyu sasa Sheridan anaweza kujitokeza? Wewe ulimuona? Nilimuona once tu. Na wewe ulionaje? Wewe uliona ni kama mnafanana ama mfanani? Si ile nye ile unaangalia ngatu kande, sasa nikamuona. Alikuwa amevaa black and white. Sasa nikaona no, nani anafanana na mimi. Nikasema acha tu nisiende hapo. Haya. Sasa uturaria nake ni muiretu uri ari twin sister yake aretha leo ni anire muiretu itawa Sheridan. Sasa ulimuona ukuweza kuongea na yeye? Alikuwa amesimama kwa mbali ama wewe ulimkaribia? Kuelezea. Mimi nilikuwa hiyo siku nilikuwa nimetumwa niende kwa aunti yangu. So venye narudi home nikapita na njia nyingine. Ndio nikamuona. Sasa uliweza kukaribia ama ulisikia uoga? Karibia kidogo nikaona ni kama ako tu peke yake ana shughuli. So pia mimi nikasema acha niende tu. Kuna kitu ulihisi kwa roho hivyo? Nilihisi, lakini nikasema acha tu niende huko. Ulikuja ukamfahamisha mama? Sasa mama sasa ikakuwa aje? Vile alikuja akaniuliza, mama, nani alikuambia twin wangu alikufa? Nikamwambia, leo umenikuja na swali gani? Nikamtolea ukali, akanyamaza. Akarudi tena akangoja sikule niko na mood mzuri, akaniuliza tena. Nikamwambia tuliambiwa hospitali twin wako alikufa. Akaniambia, nyinyi mlichezwa, twin wangu wako. Na akaniuliza, je mam, siku moja akikuja hapo utamfukuza? Nikamwambia hapana, siwezi mfukuza. Akikuja tutaenda tufanye DNA, tudhibitishe ni wetu, tumkaribishe. Akaniambia tujaribu sana tumchukue juu mali yako hayuko vizuri. Mali yako ni kama ako kama slave huko, anateseka. Sasa alikuwa ananiambia, mama, tunakula vizuri hapa, tunakaa vizuri, lakini mwenzangu hayuko, yeye anateseka. Nikamwambia, unajuaje? Akaniambia, wenye walimuona hata kwa hiyo plot wanakaa hawakai vizuri. Ilikuwa sehemu gani ya Nairobi? Ilikuwa hapo John Saga, Huruma hapo John Saga. Alafu sasa mkienda mkapata tena ati hawako. Wameshahama. Alafu huyu mtoto mwenye walikuwa nasema huyu walikuwa nasema naye primary, walikuwa wanasema ni mtoto uwezi ongea naye hata sekundi ishe. Mama yake akimuona tu ako nje ama naongea na mtu anamrudisha ndani. Mara mingi alikuwa anafungiwa kwa nyumba, atakani kuonekana nje. Na Valerie, hebu niambie, huyu msichana sasa ni mdogo ama mnatoshana? Wanatoshana kwa form 3 wote. Na sasa mtoto wa form 3 unamfungia nyumba kwa nini kama uko na uhakika? Hata yeye nasikia aliambia wale huyu Valerie, kila mtu akikuja hapa ananiambia nafanana na Valerie. Hata mimi naomba Mungu siku moja nikutane na Valerie. Pengine huko ndio kwetu ama wewe anaweza kuwa dada yangu. Aliwacha kama amewaambia hivyo. Ile kitu ya muhimu sana ni ya kwamba mtu kama huyu unajua huyu sasa shakuwa mtoto mkubwa. Na ninajua hii habari itawafikia.
Na ninasema tunatuma ujumbe kama wewe ni ule mtoto Sheridan na unatusikia mahali popote upo, ama kuna mtu anajua huu mtoto, ni vizuri ajulishwe ya kwamba kuna mahali anatafutwa. Na ule msichana alikuwa anaambiwa wanafanana, ako hapa kwa studio, na wangependa waonane ili tufanye ile kitu inaitwa DNA, tuhakikishe. Na kama wewe ni mzazi wa Sheridan, please tunaomba wewe uweze kujitokeza. Hakuna kesi, hakutakuwa na kesi. Bora tu kwa mambo huwa inafanyika kule hospitali. Bora tu tukifanya tu DNA. Tukipata ile habari tutapata, kutoka hapo tutajipanga. Ama namna gani? Ningependa tu nakuita Sheridan. Unaweza ongea na huo msichana. Nataka nikupatie nafasi. Umwambie ulimuona na anaitwa, kuna watu walikuwa na confuse wewe na yeye. Aweze kujitokeza, si ndio? Muongeleshe. Ningependa Sheridan ujitokeze. Uache kuteseka huko penye huko, tuishi kwa furaha. Amam. Yes. Ningependa sasa uweze kuongelesha mtu yeyote najua huo mtoto, mwambie ulizaa mapacha. Na kama kuna mtoto yuko pale, aweze kujitokeza, ama kama wanajua huo mtoto si alikuwa anaishi pale Johnson. Yes, na watu walimuona. Na hii habari wanasikia. Na ninajua hii ujumbe ninaweka kwa Facebook. Itakuwa shared kabisa. Na ningependa wewe ambao unasikiza, wewe unatodhikiriria, share information muno tone tukwenda kumenya uria kohana. Mama Valerie, hebu ongea na Mama Valerie, ningependa uongee na huo mtoto na wazazi. Mimi ningeomba tu Sheridan, mahali popote huko uweze kujitokeza, ama kama kuna rafiki ya Sheridan mahali popote mko, muweze kunisaidia kupata huyu mtoto, kwa sababu nilijifungua mapacha na huyo Sheridan alikuwa mkubwa, Valerie alikuwa mdogo. Valerie alikuwa very weak, hatukuwa na hope kwa Valerie. So mahali popote ulipo, hata we mama mwenye uko hapo, Mama Sheridan, naomba jitokeze, tukutane, tumalize hii maneno. Tunataka tu kujua Sheridan ni wako ama ni wangu. DNA itatoa kila kitu, na sina mambo mengi na wewe, na sina ubaya na wewe. Naomba tu tukutane. Thank you. Sisi tumeanza safari. Na ninatumai ya kwamba mtachoka. Saa zile tunawahitaji hapa. In case of anything, msifanyie huko vichochoroni. Let us be involved. Sawa. Kwa hivyo mrudi nyumbani. Sisi tumeanza na hii kazi huwa tulipishi atandururu. Sasa tunafanyia wa Kenya hivyo tu, giving back to the society. Kwa hivyo mbarikiwe. Rudi ule upande mwingine, muweze kuongea na Madam Nongaji, na sisi tuendelee. Na mbarikiwe. Mzae yuko area? Mzae alikuwa safari kidogo. Akirudi msalimie sana. Sawa. Anaitwa nani? Anaitwa Joshua. Joshua nani? Joshua Rume Adoyo. Rume Adoyo. Umsalimie sana. Sawa. Haya. Hizi documents naenda ku. Sasa hizi documents ni gani tulisema hizi ni notification and everything. Haya, hebu nikuoneshe vile huwa nataka kufanya. Haya, mundu gwitwo gitwero reke acio nge maigire. All right, thank you. Alafu na picha. Haya. Picha ya nani? Ya Valerie. Haya, nipatie. Acio no maigire mundu gwitwo gitwero. Haya, kwa sasa hivi ndio tunahitaji sana. Hizo zingine uweke tu hivyo, tukizitaji tena tutakuitisha. Eno tabarira ya Njanjo na tuthithio ro wega, na ndenda gukuririkania ati thiini wa cheza sita maundu magirite muno. Na nguririkania ati ithaa riri we wathaka cheza sita makiria ma maita matatu. Rigu kuhurira thimu o ta muthuri uranjirega kuhurira thimu aki musonda kina muthuri ucio ngimuria thiririkania akira mama akijira mama takirio guthakite na niwe wathaka aragitinda. Anyway, direnda gukuririkania urahura *675#
star 675 hash riu kiru gwika ri ugacagura riu cheza sita ugacoka hau hangi riu ikinya ria keri hena riu ndomereri ukureherwo ucagure hare number 2 cheza na manyare wacagura uguo ucoke wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagati ka 1 nginya 6 hari ha amount wikire gatagati ka 20 bob nginya 1000 bob wathaka makiri maita matatu uririkani ndirakuhurira thimu we ukorwo wina 10,000 Kenya shillings na ugucoka wigire draw tondu kiria yani we kiria waigirira gikuhurwo maita na ngiri 5 na draw ikagwo hau all right Ore star 675 hash maundu maku magikare makiri chonjo na gogo riu ukikorwo riu ni urenda kugura credit urahura stars 264 hash star 264 hash no ugure credit ya Airtel, Safaricom, Telcom ona wina fuliza drorio ni mundu na ndokurehio marihi aria ati maria marihagio ati mundu ati tono wagura airtime no urahura star 264 hash ugakorwo we mundu wi chonjo wetio promotion code wandike Kameme kuma hau wecagura ukwenda kwigurira riu kwigurira kana kugurira mundu ikira airtime ire ba ukwenda ucokere we riu ni ugucoka we ukuheo 3% discount wahura star 264 hash akone kwenda kugurira in namba oro yothe either ni ya Airtel either ni ya Telcom either ni ya Safaricom kana ni ya kiduge gwitwo gitawada doi aya riu ndenda uwike uguo na riu we ukorwo wi mundu wi kingotore haya murega uhoro wanyu kwega ndenda kuhiriria Kameme riu we witagwo atia to Lucy Nyokafi kuma Kawangware all right omothe kamso tugirere mweri sigana 16 all right mweri 16 mweri wa kenda 23 twina mundu ogwetwo Lucy Nyokafi kuma kuria Kawangware na uyu ungi nake no my sister etagwo Rosie Joki Rosie Joki kuma Kawangware inyuothe mumete Kawangware Kawangware mwena uriku Citrate musiarirwo ku Asha tushari kamo ni guthamira ni guthie wetha indo musiarirwo ku Nyeri na Rumoro all right riu ri no murehete guka na muretha u turetha my son all right Sania yakwa yaku all right we riu Sani wetagwo atia Charles Doruri Charles Doruri Doruri orire mwaka uriku orire 2021 February 6 okay na hendio kwari na covid makoretwo macoka cukuru ari form k kana ari kirathi kiriku ari JKUAT second year ari mundu mugima riu ri mundu gwetwo Charles ri ni agicoka acoka ri gwathire atia kana mukumenya ni oratia ndahurirwo thimu ndi wira-ini ngirwo Charles Doruri ni athire na mountain ya kuhaya na ndanacokia moithikiri ngimera mountain ndikiri na thina inake mwana ngigwa ndamaka ngitinia thimu ndaikika ngihura baba wao ngimwira ni uhurirwo thimu mwana ni orire akijira nengira na mbeo ngimunengera ya soja kuma JKUAT ithi agikihura akihura kiro ogo thirirwo nginya muthe ndari acoka hostel riu ni indo ciake ndagiukire gukirora twathi hostel ri ndathire ngiripoti ngicoka ngitwo ringi tugithie na maCID tugikora acagurite nguo imwe na iria ingi agatiga na niwe wacagurite nguo cia niwe wacagurite na tutionire nginya suitcase tondu agithia ri na suitcase okay kiuria ni atiriri agithia na muithikirire ni onire akuite indo hau niho tutoi all right turari horo mundu gwitwo Charles Doruri uria orire 2021 February na ciari yake me haha mundu ogwitwo Rose Joki
na nä maripotete na rä u å thuthuria no å ragithie na mbere no hatirä honeka å theri ona å rä kå na må ndå å yå nä gå tuä kaga atä nä acokire agä thiä agä cagå ra tå iguo tå rä a twarä twega agä tiga iria ingä å ro icio ingä na nginya må thä å ndarä oneka hihi må ndå gwä two Charles Ndorori athire mwena å rä kå wä kå angĩkorwo nĩ ũratũ igua Charles Ndorori kũrĩa ũrĩ menya atĩ nĩ ũkosete a lot of harm and damage thĩinĩ wa family yanyu na mamu wanyu arĩ o haha no matirĩ na ũru maroiga ũcoke oro ũguo ũhana nyina wa Charles yes rĩu rĩ baba wao arĩ oho baba wao nĩ twa divorcire lakini we waikara na mwana lakini mwana agĩcoka rĩ okagira gwakwa okay ona kiura nĩ mwa divorce nake nĩ hiki wa kanitha mwakĩte koguo no ũrĩa andũ meranaga ku separate mũndũ aikare njĩra yake na no mũkĩaragia messages no ingĩmũhũrĩra ndangĩakoya thimũ nĩ harĩ twana mwagĩciarĩte tũngĩ thutha kana no ũcio tu keho getagwo Macimũmbi nĩ karathoma kana nĩ karĩkirie nĩ gathomaga gĩ second year na nĩ agĩsupport twana that's very good rĩu rĩ niĩ njũgaga atĩrĩrĩ kaba gwathiĩ kuoma rĩ andũ makamba mũndũ akamba gaikara handũ handetwo iria ndĩraigua ndaiguire kwanja mũndũ ũrathecangire mũndũ na tũhiũ gakĩrigwo atĩrĩrĩ kaba gĩciarĩte ona ũgĩciarĩte mũndũ nĩ ũkĩagĩrĩirwo kũmũthecanga na tũhiũ that is so wrong wendo hathira ndũthiĩ kũndũ kũngĩ mũtagĩciarĩtwo nake ndweherere mũndũ na githĩ ndona ũrĩa mwega na we muoyo githĩ tiguo rĩu ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Charles na nĩ ũrĩrĩte baba wao nĩ ũroka kwa Njanjo ndinamwĩra tondũ nĩ sawa nĩ sawa nĩ tondũ nĩ sawa rĩu rĩ ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Charles kĩrĩa kĩamũrakaririe rĩ kana kĩrĩa gĩatũmire eke itua rĩa mũthemba ta ũcio rĩ acokie meciria na thutha acoke na mũciĩ tondũ andũ aya nini rĩmwe nĩ mekaga maũndũ mangĩ bani ategwĩciria no acoka ikaranga rĩ akagĩa na meciria ndenda warĩrie Charles Charles Ndorori na kuomba urudi mahali popote ulipo juu tunakuhitaji. Ndenda we introduce mwe ni jitao Rose Jokini ni mamu wa Charles Charles coka na mũciĩ methando mwaririe Charles Ndorori mimi ni mamako nimekuja kutafuta huku Kameme na wegwete witagwa atĩa tondũ Charles Ndorori tunakutafuta mimi ni mamako Rose Joki ulienda na ukusema kwenye ulienda sasa tunakutafuta tunakuhitaji Charles ni aliona rĩngĩ alienda athire na gũkũ Jogoo Road athire Jogoo Road magĩthiĩ na ciana ngĩthiĩ cukuru ngĩrigwo baba akĩnjũria orĩte aigana atĩa first year koguo nĩ arĩora rĩngĩ na arĩ kwao hĩndĩ ĩyo mathiĩte kanitha ĩtagwo Lighthouse Jogoo Road and then njikarĩte mũciĩ rĩ kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mwana nĩ ũmuonete ngĩmwĩra aca rĩu rĩ mwamũkorire ku ndamũkorire Jogoo Road ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra Jogoo Road kanitha na rĩu rĩ aikarĩte thikũ cigana kama 3 days na ndana communicate nĩ arĩ na thimũ acenjagia thimũ nyingĩ raini alright ngira baba wao o mũndũ agerie namba iria ahũraga tune nũ kũmũnyitithia mbere tata wa mwana mũndũ ũcio rĩ nĩ wĩciragia nĩkĩ kĩmũthumbũraga ndĩciragia na akorwo harĩa maikaraga na ithe rĩ na akorwo rĩngĩ kũrĩ ũndũ wa mũgiaga rĩngĩ na ndaugaga nĩ ikaraga oka kwĩ mamu wao na tũgaikara nake na nyina no ndakoragwo na story akorwo akirĩte ũguo ndũngĩamenye thĩna wake nĩkĩ ndaragia no wonaga hena ũndũ ũramũgia ũkona akirĩte no ndaria na mũndũ ti mwana mwaria mũno alright Charles Ndorori harĩ ũrĩ agĩkorwo nĩ ũratũigua no nyende waranĩrie na niĩ maũndũ andũ nĩ maragia no nyende twanĩrie na one on one ta arũme agĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda twanĩrie please no nyende wĩyumĩrie ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniare original fan page you have my number there nyandĩkĩra ka message twanĩrie
nyina wa Charles Yes. ndera mume muthie mwena ore ungi ithu ni twanjia wira bisa mwena yo Twanengirano ngari ĩrĩa ĩrĩ thimũ-inĩ. alright ya ni tugucoka tumicugurikire koguo ndenda mume wira ni twawanjia na tungimwenda ore ingi mugoka Sawa. Ĩndĩ tiguo? Twacokia ngatho. mugeithanie kawangware Tukumageithia. rutaga wira uri wa ndorori Ndĩ wa business. niguo Greengrocer. greengrocer Oh. alright tindikana biũ Aya. gitunguru ni kiragirira raithi kana okiri goro Kĩbandũ. ke bado alright thank you Aya. mugeithanirie kuu Tukumageithia. andu aria meguka kugura nyanya na waru hau uguo ri mere ni mageithio no Manyari. manyari Twacokia ngatho. na muge muma na manyari matige gukua goro uguo i Ndagũthiĩ Facebook ni ndũranjokire cinjoga. alright aya thank you Nyandisi gatino. aya ino ni tabarira ya njanjo ndiä kana nathikä rä ria karå kau må ndå å cio rä orä te maita merä na tinuä ti mwana nä må ndå må gima må ndå å cio konania hena kaå ndå karamå gia na akona rä u handå ha kwaria rä agathiä tiguo tå rä ka ta å rä a warä the prodigal son nä gå tå rä ka oigire anengerwo indo ciake athiĩ ahũre werũ akarĩre mbere karĩ ka dynasty ka mũndũ kau kĩ fulani githĩ ndũroneka mũndũ ũrahota kwamba kũnengerwo share yake no ũrĩa akonire gacemanie na arĩa maciakaga maguta konirio mwaki ũtarathira ũyũ no ũyũ rĩu Charles Ndũrũri ũyũ nĩ aronania nĩ thĩna hena ũndũ anyway rĩu ndikiũĩ nĩ atĩa na korwo nĩ akĩyarĩrie nĩ wega no ona aciari acio nĩ mageretie mahota kũmũrĩhĩra mũco makamũrĩhĩra kĩ rĩu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo JKUAT ithuĩ tũgĩthoma mũco rĩ ta niĩ rĩu ũhoro wa kũrĩhĩrwo rĩu nĩ cioneka ũkarĩhĩrwo na ciaga wĩhang'ie kwarĩ kwĩhang'ia na ndenda kwaria na mwana wothe wĩ hau ũrĩ agĩkorwo nĩ ũrĩhagĩrwo nĩ mũciari gĩthomo agakũhe pocket money nĩ wagĩrĩirwo nĩ ku appreciate wĩra ũcio mũciari araruta na njĩra ya ku appreciate nĩ gũthoma no ũgakorwo wĩna mĩtugo mĩrũngĩrĩru no ngari kaĩ rĩu kaĩ warehe brothers okay rĩu burani ĩyo nĩyo ĩtagwo atĩa nä kä ama njuu kä na maburabурä tondå gä kä tä gä a kä nyau nä kä rarega gä a kä nyau kä igå rå wa kä nyau gä kä gä sawa må no rä u rä na ndarå kå gaithie nä maikazini wä tagwo gakunga anjä ra rä rä a oka nä arenda gå kå gå rä ra må thuri wä mwega å waku nä mwega biå wä tagwo tagwo John Kariuki Kenywa John Kariuki Kenywa kuma ku kuma Nyandarua å yå å ngä mwä nake we mwega kwega må no wä tagwo anjätagwo Samuel Maina wa må thuri wä tagwo Demi Demi wa Kenywa å yå nä mwä nake å yå twä nake nä my father baba må nini ĩni nĩ mwahanana haya we atwanjĩra wĩtagwo we ingĩra wĩtagwo niĩ ndauga njĩtagwo Maina alright nĩ ũgũkinyia hau na inyuothe mumĩte nĩ Kĩnangobu tumĩte kũrĩa Kĩnangobu na gũikara niĩ njikagĩra mwena wa handũ hetagwo Kĩnangobu gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Bushi na nĩ ndokĩte kanitha wa Katholeki kũrĩa mwena wa Gĩta ta Bushi nĩ tũkĩte kũrĩa kanitha wa Katholeki nĩ ũndũ mwega rĩu rĩ nũ mwoka gwetha tuga gwetha kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo David Maina kĩũrire Maina orire rĩ Maina orire 2016 tondũ nĩho tuoranĩirwo nake orĩire kũ orĩire itũra-inĩ rĩa Embakasi mũndũ mũgima ndakĩrĩ mũgima nĩ akinyĩte gĩbandĩ aca nĩ athomaga nĩ athomaga arĩ form kĩ ndarĩ form arĩ stad mwaka ũrĩkũ 2016 na arĩ wa gũciarwo rĩ aciarĩtwo 204 204 alright nyineho
nyine ono nyina nä twagäkorwo tå ranä two ona cio uma hau gwaikarä hau rä no moranä two kä å ndå kä u anga nä kä rakunå ka må no no nä wega tondå akorwo må thi akä å raganire tå tiåraganire acokire å kä gä a pipu ä ngä acio nä ndä ragä a pipu ä ngä å reciria atä atuä ndå ngä ndäcirä te tondå ndä ndeciria atä nä gå tigana twatiganä re nä kambå ki o må thenya å mwe wa må thenya wega atä no gå gacokanwo rä u ndä rakä å guo tarä ria maina å mwä re wä harä å rä å mwä re nini nä baba wanyu Kariuki na ndä gå kå kwa Njanjo nä yumä rie ta mwä re å guo David Maina niä nä John Kariuki baba wanyu na harä a othe å gä korwo rä no nyende tå korwo tå kä aranä ria na tå kä onana kuma wa hä ndä ä rä a tå tiganire ngä rå wä Busia kahinda kangä ngä eragwo å rä Uganda na ngarigwo nä Busia kana nä Uganda nä ngä oretie gå gwetha biå na må tumia å cio mwathire nake na tondå no ndä mwethaga akanjä ra wä Busia akanjä ra å rä Uganda o harä a å rä okorwo wä Busia kana å rä Uganda geria å rä a wothe å ngä geria twaranä rie asante aya rä koguo å ndå å rä a tågwä ka ithuä twambia mbica nä å kire nayo na nä we wä hau thank you na mbica nä ndamä ona ithuä tuä harä rä u wendenda we wä å mä rie å ikaraga kå nä njikaraga o Busi Nyandarua alright rä u we kä ndå kä rä a gwä ka we weterere ro guo namba ciaku cia thimå nä njå nä wandä kithia na nä tå rä gwä ta mwanake nä tå kwaria nake no coke å tige namba ya må tumia å cio wanjä rie mathire nake sawa å thiä å tige alright na å ngeithä rie kå rä a Busi nä guo no nginya ngå geithanä rie Busi aya eno tabarä ra ya Njanjo na tå kwamba gå kinyia hau ithaa rä rä tå thå rå ge tå thomerwo news nä må ndå gwä two Wainaina Dan Wainaina na nä ngå coka njokererie å mothä tå rathiä nginya thaa ithatå tondå må thä nä maine kana matikaine tå ine å guo nä guo gå thiä nginya thaa ithatå tondå nä thaa ĩmwe na ndagĩka ithatå Kenya East Africa. Kameme, kayuka, kayuka.